Othe mamwe makĩmakia mũingĩ wa bũrũri. Ĩrarĩ yo ndereti yake ya mbere nene mũno akĩaria na nyũmba cia mohoro kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi ga gatano. Aroiga nĩ kwarĩ na njama ya kũingĩria maabithaa a mbũtũ ya mbirarũ KDF makorwo magĩthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kuma kũrĩa Bomas. Aracoka arahithũria mũbango wa kũrĩma kũrĩa gĩthaka-inĩ kana kũndũ gwĩtagwo Galana Kulalu. Kũrĩ na andũ maroete mĩgũnda ĩno mamĩgayanie mamĩtue mburoti maguta maguta. Na Ruto ningĩ nĩaracokire aroiga atĩ kwarĩ na maabithaa mwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC marutagĩrwo mĩkana na aroiga ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere wĩgiĩ makamishina arĩa ana makorirwo makĩrutwo wĩra kana makĩrũgamio. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩhũthagĩrwo mũno nĩ ateti a kũrĩa gwa kĩama kĩa UDA gĩtagwo state capture. Aroiga thirikari ĩrarĩ ho ya Jubilee nĩyakorirwo ĩkĩeheria magoti kũrĩ athiriti ayo arĩa marutaga wĩra na thirikari ona matiarĩhaga igoti. Ũhoro wĩgiĩ kũgayana mũgũnda wa Galana Kulalu na kũrutĩrwo mĩkana kwa maabithaa a honge cia wĩra wa mũingĩ. Nĩaracokire arahithũria ũhoro wĩgiĩ maabithaa a borithi arĩa merĩkanaga nĩmanyamaragia mũingĩ na kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie abute ũrĩa warĩ mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria George Kinoti kuma kũrĩa kwa DCI. Na aragĩcoka arahithũrio na ũhoro wĩgiĩ SGR kana mũgithi ũrĩa reri yagĩakirwo kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Suswa. Aroiga ndĩakinyanĩire, kũrĩ na andũ makorirwo magĩthoga, no arauga nĩegũtigĩrĩra nĩerĩha. Nacio icio.